Ndingĩenda kũigua atĩ service, atĩ andũ nĩ maraga service. Mũndũ aroka gũkũ gwetha search, okage mĩeri 3 gwetha search, na search ĩyo nĩ kĩndũ kĩa gĩa kuonana mũthenya ũmwe kana mĩthenya 2 maximum. Ũguo kĩrĩa gĩatũmire njũke gũkũ nĩ kũgĩa mũcemanio na registrar na andũ ake, nĩguo tũmenye atĩrĩrĩ, services ici ciraheanwo nyingĩ, o service ĩkũheanwo na thikũ cigana. Na nĩ twaria, angĩkorwo nĩ ĩno ya search, na nĩyo ndona very common, o mũthenya mena request 80 cia search. Twaria search ĩrĩtĩkaga thikũ 2. Andũ aya maikaraga gũkũ rĩ, andũ aya maikaraga obici-inĩ ĩno rĩ, nĩ mekwehera. Angĩkorwo ndũrĩ na wĩra ũraruta obici-inĩ ĩno, tafadhali ũgathiĩ kũrĩa nja barabara-inĩ ũgeka maũndũ maku. No haha nĩ twatua itua, haha tiho handũ marĩteaga mahinda. Angĩkorwo we wĩ broker ya mĩgũnda, tafadhali, we nĩwe ũkaga kũ broker title, we nĩwe ũkaga kũ broker search, tafadhali onawe wĩhang'ie, tondũ nĩ twacira haha tũtikwenda idlers, andũ megũka gũikara haha magathũkagia wĩra. Wĩra wonekaga wĩ mũingĩ. Mũndũ ũrĩa ũroka gwĩka search yake na nĩ genuine, ũrakora andũ atano maikaire gũkũ na gũtirĩ ũndũ mareka. Give us some few days, we'll sort our house, put our house in order, and you'll start receiving. Especially, I know your main issues has been delays in searches. We assure you by before the end of next week, we'll not have any backlog. We'll make sure that we work on that and ensure that we deliver them within 2 days at most. Twathondeka na nĩ twaria na registrar na ofici ya DCC, nĩ tũkũgĩa na land clinic o rĩu ica ikuhĩ. Ũngĩkorwo na gathĩna o karĩkũ ka mũgũnda, o rĩngĩ nĩ ndagwĩta wĩikare wĩthikĩrĩirie kameme gaku mũthenya ũrĩa tũgwĩtana land clinic, ũke nĩguo mathĩna mau mothe tũma solve once and for all.